Regio muno makiria ngakihokana urathi na mbere na gukenerera tabarira iria turathi na mbere na gukurehera guku kwa Gikuyu TV ni tuoka niguo tukorwo tugikurehera matemo ma mohoro maria tukorwo tugikurehera wona ithaa riarikia kwigera na mamwe ma maria tukuhaririirie ni ati mutumia umwe kuraga muthuri we na thutha ucio gucoka gwikia mwiri wake ikunia-ini kaunti-ini ya Eldoret. Ndereti igie kura ya maoni guthie na mbere na gucaca guku bururi-ini na ciana ithatu gukua thutha wao kumomokirwo ni ruthingo kaunti-ini ya Baringo. Ni macio na mangi maingi maria tugukorwo tugikurehera wona ithaa rihanda nie na muruna wakwa Wahu wa Kamau. Niguo ndugacenjie mitambo. Okay.